Maumĩrĩra ma ithurano nini cia ũmbunge wa Juja na Kiambaa nĩ imwe cia iria ihithũrĩtie kũhotoma kwa riri wa kĩama kĩa Jubilee makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Makĩria thutha wa ũnyiti mbaru mũnene ũrĩa kĩama gĩkĩ kĩaiyũkirie hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2017, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mĩhang'o nyũmba-inĩ ya Jubilee kũhana gaturu hĩndĩ ya mahanda atongoria a kĩama gĩkĩ makĩgeria gwetha njĩra cia gũcokereria riri ũcio. Over the next 30 days is going to be a rejuvenation of the party at the grassroots level. Rejuvenated, we'll have grassroots mobilizations. In the next 1 month, you will see Jubilee, you will see red in every part of the Republic of Kenya. Ũndũ ũyũ ũkĩoneka gũkorwo ũgũmĩire nginya ngwatanĩro ya NASA kũrũmĩrĩra gũtirihwo gwa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017, kũrĩa atongoria a ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno makoretwo magĩũkanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ kumana na kwaga gũtĩo kwa ngirimiti ĩrĩa mandĩkanĩire ta ngwatanĩro ya kĩũteti. As far as we are concerned, NASA is part of our political history. All that remains is the final process of closure, which includes a pursuit of financial accountability and statement. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ ciũria ikoretwo ikĩyumĩria ciĩgiĩ gĩtũmi gĩa kũhotoma kwa Jubilee na gũkua kwa ngwatanĩro ya NASA. Ataaramu aingĩ a kĩũteti makĩũkuruhania na ngirimiti ĩrĩa yekĩranĩirwo gatagatĩ ga President Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Noguo gũteanĩria mweke o wothe wa kũgeria kũriũkia kĩama gĩkĩ na ngwatanĩro ĩno ya NASA mbere ya mwaka ũkĩte. Na nĩyo ĩtagwo na gĩthũngũ eagle. Rĩrĩa yaikara ta mĩaka ĩigana ũna, nĩ ĩthiaga ĩkaruta manyoya, ĩkebarita, manyoya mayo makauma, ĩkahũrithia mũkanye wayo ihiga-inĩ, mũkanye ũgacenjia nĩgetha yambĩrĩrie maica mangĩ merũ. Ũguo noguo tũrera arĩa makoretwo magĩtũtongoria, na nĩ moĩ atĩ maikarĩire itĩ icio gwa kahinda. Jubilee nĩ ĩraihanĩrĩirie na andũ arĩa ene kĩama, na ene kĩama nĩ wananchi. Koguo rĩ, no mũhaka tũcoke drawing board nĩgetha tũthondeke kĩama gitũ, kĩama gitũ gĩkorwo atĩ nĩ kĩraruta wĩra hamwe na wananchi. Kĩamba ĩrakũbundithirie onakorwo andũ nĩ marona hena knowledge nĩ gĩtĩo tu tondũ mũnene e gĩtĩ-inĩ. Tũkĩhũra mũbira wa 2022 magakorwo makĩmenya mũnene e harĩa gĩtĩ-inĩ akĩinũka. Koguo makaroria roho yao kũrĩ mũthamaki ũrĩa ũraingĩra. Na gũtirĩ na matanya ma atĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩna ũndũ ũngĩ gĩtigĩtie, gĩtirĩ na kĩndũ gĩtigĩtie gĩtagwo rĩrathi ĩngĩ ĩrĩa ĩragwo nĩ atĩ rĩrathi ya mũico. Thengia wa mĩtangĩko ĩrĩa kĩama kĩa Jubilee gĩkoretwo gĩkĩgerera President Uhuru Kenyatta ũrĩa nĩwe mũtongoria wakĩo ndeyumĩrĩtie kĩng'ang'a-inĩ kũgeria gũkĩhonokia. Ũndũ ũrĩa onake mũtongoria wa ODM Raila Odinga onekete gũtiganĩria ngwatanĩro ya NASA na ĩrĩa arĩ mũtongoria wayo. Ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria ciũria ciĩgiĩ kana erĩ aya maya gũkorwo na mũbango ngũrani na ciama ici cia kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Korwo Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arendire Jubilee ĩthiĩ na mbere, Jubilee no ĩngĩrathire na mbere kũrĩa, na nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩngiuma very strong, na gũtirĩ kĩama kĩngĩikarĩra kĩama kĩu for duration of 20 years. Ũrĩa marĩkanĩire ikũmi ikũmi, kĩama kĩu kĩngĩathiĩ 20 years gĩtarĩ gĩaikarĩrwo nĩ kĩngĩ, tondũ kĩngiuma na ndereba tayari ĩraingĩra. Na tũkũmahe wiki ingĩ, wiki ĩmwe tu nĩgetha makorwo magĩthugunda. Makorwo mataumĩte wiki ĩmwe ĩgĩthira, tũrenda kũmera kũrĩa andũ tũkũruta wabici, tũgũka kũu wabici tondũ nĩ citũ, na tũmere rĩu nĩ wega thengai. No mangĩona nĩ wega meyeherie kĩa wega rĩ, ũguo nĩguo tũngĩkorwo tũkĩenda mũno. Gũkũ thikũ igĩthiĩ na mbere gũkundera mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, wĩyarĩri wa kĩũteti gatagatĩ ka atongoria matiganĩte nĩ ũtanyĩtwo gwakĩrĩrio na makĩria. Kĩonereria kĩiganu atĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũgũra wa Gunya.